Ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya wa airĩtu na atumia arĩa marĩ na mawathe nĩ ikoretwo ikiongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia ya arĩa manyitĩkana na mahĩtia maya gũkinyio igoti-inĩ, aingĩ marekagĩrĩrio gũtarĩ kũhingũrĩrwo thitango na arĩa mahingũrĩrwo makarekererio matarĩkĩtie kĩoho kĩao. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kwĩrũma kĩni kũhũrana na mbara ĩno. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Ikĩndũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa maracereire mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 14 ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya na gũthũkangio njĩra ciake cia ũciari, Dorothy Muthoni nĩ aronanirie marũrũ make na kũria atumia meyumĩrie gũtigĩrĩra nĩ mahũranĩra ihoto cia kana ga kairĩtu. Happening is not anything new in our society. Rape is becoming the order of the day in the society, and as I'm getting it today, it is actually a vice that is very, very rampant in Central region as at now, and we want to cry for the justice of the girl, and the target is actually mentally challenged children. They are the most vulnerable, and we are saying we must stand up now and be counted. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno Sabina Chege na ũrĩa ũrekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ nĩ aramenereirie ciĩko ici na kuga nĩ erutĩire gũtigĩrĩra kĩmaramari kĩrĩa kĩrakuruhania na gĩko gĩkĩ nĩ gĩatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.